Tukwambĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa kũigua ciugo cia gũtũtongoria. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ thengio Ngai tondũ we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia, we Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tweneana mbere-inĩ yaku Mwathani, tũgĩthiĩ kĩambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtũmĩre Roho waku Mwathani Jesũ Kristo, na nĩgetha oke atũikarie, na nĩgetha Mwathani oke atũtongorie na maũndũ mothe tũgwĩka makorwo matongoretio nĩwe. Reke igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Haleluya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nikio twĩ gũkũ nĩgetha tũmũgoce. Haleluya. Haya, twenda kumwĩra wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Haleluya. Oh
nĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ atũmĩte tũkorwo tũrĩ muoyo. Ti-itherũ mawĩko make nĩ ma magegania. Rekei tũmũthathaiye na tũmũkumie nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya. Mawĩko ma Ngai nĩ ma magegania. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwenda Ngai, nĩ twagũthathaiya Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hallelujah. Nĩ twagũtĩĩa. Hallelujah. Twakonanagia Ngai witũ, twakwenda mũthamaki mũnene mũkĩra wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ itho wakwa mũrũmu, nowe niĩ tũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mawĩko maku wĩ Ngai nĩ magegagia mũno. Njĩra ciaku cia ũthiũ na wĩhokeku mũingĩ, ũniĩ ũtĩkaga magegania maingĩ, na ndũndĩhagiona. Ndĩrirĩirie gũgũtũkia ananena. Awe wĩ Ngai, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, na nĩ mawĩko maku tũtingĩrĩ muoyo. Twakonanagia Ngai witũ, nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mũnene. Cianĩga ciaku tũtingĩrĩ muoyo. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya Ngai, nĩ twakwenda kĩroko kĩa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa Ngai witũ, mawĩko maku ma magegania. Nĩ twakũinamĩrĩra Ngai, thengio nĩ tha ciaku. Nĩ twakwenda Ngai witũ, na twakũnenehia Ngai. Nditaraga mehia makwa marĩa ndĩtie tene. Woyaga ũtũhere nawe ũka. Ngai ũyũ nĩ mwega, nĩ atũthambagia mehia. Nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũtũthambĩtie tũgathera. Nĩ twakũnenehia Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, niĩ ndĩrirĩirie gũgũtũkia anene nawe Mwathani. Hallelujah. Wĩ Ngai, nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Ũguo nĩguo we ũtariĩ. Nĩ twagũthathaiya Ngai witũ. Hallelujah. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩ twakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtũũgĩria nĩ tondũ wewe mwĩhokeku. Hallelujah. Ngoro ĩno yakwa ta igongona rĩtheire, nawe njetereire, nawe njetereire. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, nĩ twakũnenehia mũthamaki. Ĩra Ngai ũyũ nĩ mwega, nĩ tondũ nĩ atũtheretie rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mwambararie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ti-itherũ mawĩko ma Ngai nĩ ma magegania. Ti-itherũ tha ciake no njigo mũtharaba-inĩ. Mũthathaiye Ngai ũyũ, mwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai, mũtũgĩrie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakũinamĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ti-itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ti-itherũ mawĩko maku nĩ ma magegania. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, nĩ twakwenda amũkĩra ngumo na rũgoci na gwĩkĩrĩrwo. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya Ngai witũ, nĩ twakũinamĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mawĩko maku nĩ ma magegania. Ona gũtũthambia no ũtũthambĩtie tũgathera. Nĩ twagũtĩĩa,
nĩtwagũthathaiya, nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tithano wĩ Ngai ndwana mũndũ, ambararia Ngai ũyũ tondũ nĩ mũtugi, nĩ tondũ mawĩko make nĩ mamagegania. Nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ, nĩtwakwenda mũthamaki, mwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru, unastahili sifa na utukufu. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwakwenda ithe wa maroho maitũ, mwagĩrĩru. Nĩtwakwenda, haleluya, iga rĩa tenema tũkwĩhitha harĩwe. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, haleluya, nĩtwakwenda Ngai witũ, iga rĩa tenema ihoya tũrĩ hamwe na tũgĩe na gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũtũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũramũrĩrĩra. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha Mwathani na watũrehe ithenya-inĩ rĩrĩ Jehova Ngai. Ti tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka gũtũmire Mwathani twĩhande na magũrũ maitũ na tũkinye gũkũ Ngai. Ĩndĩ nĩ tondũ wa tha ciaku we ũtũraga muoyo mũthamaki wa riri. Nĩ tũranyiha mũno Mwathani tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru tũkĩhoya kũrekerwo mehia nĩwe Mwathani. Ũtwĩraga twakũhoya na tũgĩe na gwĩtĩkia Ngai nĩ ũkaga na ũgatũhingĩria Mwathani. Tũthambie Jehova Ngai nĩgetha ũrĩa ũremetwo nĩ gũkwambararia nĩ tondũ wa mehia Ngai. Ũngĩra mũhe kĩrĩgĩrĩro mũmenyithania atĩ nĩwe ũharekanagĩra Mwathani. Twahoya tha ciaku na ũtugi waku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ithe witũ tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũtũthikĩrĩria Mwathani. Nĩ tondũ tũkire gũkũ nĩgetha tũkũrĩrĩre Mwathani. Korwo nĩ tũkinyanĩrĩte tũtingĩũkire Mwathani. No nĩ tũkire nĩ kũmenya atĩ tũtirĩ tũrahutia karũrigi Mwathani. Na we nĩ wagũtũhe hinya nĩgetha tũgĩe na gũtoria Mwathani. Nĩ tũragerera maũru-inĩ maingĩ na moritũ maingĩ Jesu. No nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩ tũgũtoria nĩ tondũ nĩ ũtũraga Mwathani. Tũteithie tũikarage harĩwe Mwathani na tũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro Ngai ithe witũ. Na nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũtoria mũthamaki wa riri. Nĩ tũrakwĩnyihiria Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Ithe witũ nĩ kũrĩ na matanahota gũka kĩgongona-inĩ Jehova Ngai. Angĩ nĩ tondũ wa gũkinya mũico Mwathani. Angĩ nĩ kwaga kĩrĩgĩrĩro Mwathani. Angĩ nĩ gũturwo nĩ mĩĩrĩ Jehova Ngai. No nĩ tondũ we muoyo mũthamaki wa riri. Nĩ ũkũninĩra arĩa mena ruo Jehova Ngai. Nĩ ũkũheana kĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa makinyĩte mũico. Nĩ ũgũkana nĩgetha ũtuĩke kĩanjĩrĩria kĩao nĩ tondũ we Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ithuĩ Mwathani ũtũhete hinya nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha Mwathani. Baba mwega nĩ tũrakwĩnyihiria mũno Ngai. Nĩ kũrĩ na ngoro yũrĩtwo nĩ hinya Ngai. We nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani. Ithe witũ we ũtũthikagĩra marima kũrĩa twenjerwo marima nĩ thũ Jehova Ngai. Nĩwe tũretĩkia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. O we ũtũtegũragĩra mĩtego Mwathani. Kũrĩa twambĩirwo mĩtego nĩ mũcukani ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani witũ tũikĩrio mĩguĩ nĩ ũkaga na ũgatuĩka ngo itũ Ngai. Reke Mwathani tũgĩage na kũmenya atĩ wĩ mwena witũ Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Nĩ tũraririkana mĩciĩ yothe Mwathani ĩgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Tũtiratũrio nĩ tondũ wa maũndũ manene Mwathani. Mĩciĩ ndĩrarũgamio nĩ tondũ wa mbeca citũ Mwathani. No nĩ ĩrarũgama nĩ tondũ wa tha ciaku we ũtũraga
muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũragũtĩa Mwathani, ũnyite mĩciĩ Mwathani, nĩ tondũ kwagĩa na gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ Ngai, ona thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ kũrĩgĩaga na gĩkeno Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai. Nĩ twakwambararia Mwathani nĩ tondũ wa wiki ĩno tũraingĩra Jehova Ngai. Ciana citũ nĩ irathiĩ kũhinga macukuru Mwathani, o we mũmenyereri wa Isiraeli Ngai, mamenyereri makĩinũka Jehova Ngai, ona moka mĩciĩ-inĩ ũrĩa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai, twamakĩra mĩthingi mĩrĩmu Mwathani, mĩthingi ĩtangĩenyenyo nĩ mũcukani Jehova Ngai, ũngĩromamenyerera na ũngĩromagitĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kanitha ũyũ witũ wa Mũkũyũ Mwathani, tũrahoya wendo Mwathani, tũrahoya ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ Ngai, nĩ handũ harĩa hatarĩ na wendo Mwathani na ũremwo nĩ gũkorwo ho Jehova. Twahoya thayũ waku we ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mũthamaki wa riri. Nĩ twakwambararia Mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa othe ũcagũrĩte Mwathani thĩinĩ wa Mũkũyũ Mwathani, nĩ tũrĩ na mũtungatĩri witũ Mwathani, ithe witũ nĩ tũramenya wega atĩ onake arĩ ona mwĩrĩ na thakame Ngai, we nĩ ũmenyaga ũhũthũ wake na ũritũ wake Mwathani, tiga ũmũnyitĩrĩire Jehova Ngai ndangĩhota, tiga ũmũtongoririe Mũthamaki wa riri ndangĩhota, mũnyitagĩrĩre Ngai kũrĩa guothe ũrĩtwo nĩ hinya ũkamwerũhagĩria hinya ta nderi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ithuĩ tuona arĩ na gĩkeno nĩ tũrĩ kwambararia na tũkaiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Ona elders Mwathani ũramaririkana Mũthamaki mwega, ũngĩromatũra magitĩrĩte maũru mothe kuma mĩciĩ-inĩ yao nginya kĩũngano-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai, twahoya thayũ igũrũ rĩao Mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno ũgĩtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, twahoya kĩanjĩrĩria kĩega Mwathani, na nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia nĩ gũkũgĩa na breakthrough, nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia nĩ tũkũinũka tũrĩ na hinya Mwathani, nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia nĩ tũkũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twarĩrie na hinya waku Mwathani, nĩ kũrĩ na mũheani wa kiugo Jehova Ngai, onake Mwathani mũhũthĩre na njĩra ya magegania Jesũ, ithe witũ onake nĩ aragũbatara Mwathani, ũgĩtwarĩria na kiugo gĩaku onake mwarĩria nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki mwega twakũrekereria maũndũ mothe mũthenya wa ũmũthĩ, reke twĩke nĩ tondũ wa roho waku mũtheru Ngai ithe witũ, reke tũtige tongorie na mĩĩrĩ ĩno ya gũthira Ngai, no tweterere na tũkona maũndũ mothe magĩkĩka nĩ tondũ wa hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagĩa na gwĩtĩkia atĩ nĩ ũkwanjanĩrĩria na ithuĩ, ona nĩ ũkũrĩkanĩrĩria na ithuĩ Mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani, gũtirĩ Ngai mũnene tawe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩhoya Ngai, no nĩ tũramenya atĩ nĩ ũkũhingia nginya marĩa tũtanagweta Ngai, nĩ tondũ Mwathani wĩho nĩgetha ũtũteithie Jehova Ngai. Twakwĩnyihĩria na twakwambararia Mũthamaki wa riri, na twagũtĩa na twoiga atĩrĩrĩ Jehova atĩ tũtingĩhota ũtarĩ na ithuĩ Mwathani, nĩkĩo nĩ tũrabatara tha ciaku we ũtũraga muoyo. Twakwĩnyihĩria na twakwambararia na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo kanitha, tũrenda kũina igũrũ wa wega wa Ngai. Ngai nĩ ekũmũrathima. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Hey, all my life you have been faithful.
sleepless nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. Yeah. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yeah. All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Lord, your goodness is running after me. My life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Lord, your goodness is running after me. Lord, your goodness is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after me. And all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Thank you, praise and worship. Nĩ kũinĩra Mwathani wega ũguo. Ngai witũ atũrĩte arĩ mwega na egũthiĩ na mbere na gũkorwo arĩ mwega. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkwambĩrĩria na kũhera ciana na kũmbũra ũrĩa twĩtĩkĩte tũkitongorio nĩ Elder Catherine. Bwana asifiwe. Watoto tukuje, siana toke, kujeni tuombe tushukuru Mungu. Mkikuja, I want a one boy, one girl. Kikuyu presentation ya Kikuyu. Come here, boy. Kikuyu presentation. Memory verse ya Kikuyu na song ya Kikuyu. Nataka kuona. I can see your hand. Naona mkono yako. Nani anajua ya Kikuyu? Kikuyu. Kuja. Come. Yes, Kikuyu. Praise God. Praise God again. My name is Marcelino Angelo Maneki, and I have a song of Kikuyu. Neo kena neno kena nagohosa ida de da mod my de matana no gareo kena nero kera nagohosa ida de da mod my de matana no ga. Amen. Tupigie makofi.
Amepotea kidogo. Tumpigie makofi. The last one. Jesu niadatwana twothe niatwendete na ngoro twana twakundu guothe no tatime Kristo Jesu niadatwana twothe tũrĩ thĩ. Amen. Pigie. Praise God. Praise God again. I have a song and I would like to sing with my brother. Anakemetekera Mwathani maigũrũ mũrĩthiaga na mũtinoge mũrũmbũkaga na mathagu ta nderi mũrĩthiaga na mũtinoge airĩtu mwetĩkĩra Mwathani waigũrũ mũrĩthiaga na mũtinoge mũrũmbũkaga na mathagu ta nderi mũrĩthiaga na mũtinoge. Asante, wapigiwe makofi. Siku hiyo ingine ndio tutaimba. Tunaomba tusimame. Nani atatuongoza? Pastor script. Kikuyu. Thank you. Kikuyu. Nani anajua na Kikuyu? Nejeteketie Ngai mwena hinya wothe. Yes, the brother and the sister again. Thank you muno. Nejeteketie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na nĩngĩ Kristo wa mume aciarirwo nĩ mũirĩtu wothe akĩgũrũ na agĩthikwo akĩruka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka agĩthikwo. Nanaji. Amen. Asanteni wana youth, asiari toikare thĩ tuhoerwo nĩ mũtungatĩri. Wana youth wasimame. Rekei tuhoe. Mwathani, nitwacokia ngatho kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na upendo wako kwetu ni upendo mkuu. Asante kwa sababu umetujalia kuwa na watoto, na asante kwa sababu Kristo unawapenda na unatamani sana wanapokuja kwako wawekelee mikono, uwabariki, uwapatie hekima. Hivyo basi twakuletea hawa watoto wetu. Kristo, mkono wako uwe juu yao, kwawezeshe kuendelea vizuri wakiwa na afya bora na kwa bawe na hekima ya Kristo. Naomba Bwana utaweza kuongoza katika masomo, katika kuelewa mambo ambayo ni mema, na waendelee Bwana wakifikia maono na ndoto zao katika maisha. Waelekeze kwa njia ya haki, kwa njia ya neno la Mungu, na kwamba watakapokuwa wanaendelea watashikilia imani ndani ya Kristo. Hivyo Bwana, uwepo wako uwe juu yao na uwasaidie kufikia maono katika maisha yao. Wabariki wazazi wao, wabariki walimu na wale wote ambao wanahudumu katika children ministry, wote wabariki. Sisi kama kanisa tunapenda kufanyika baraka kwa watoto wetu na hata kuwa mfano mwema. Basi bariki kila mtoto aliye hapa na ukumbuke mahitaji yake, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awabariki sana. Asante sana watoto, Mungu awabariki. Thank you very much. Tuwapigie makofi. Najua pia tumeombea wana youth, lakini kujeni tu dakika moja wana youth. Mambo. Wale wana youth tuko nao, just come 1 minute. Najua tumeombea lakini just come 1 minute. Those between 15 and 35, ukani tu dakika mwe. Wana youth, nejo mboko igwa moiganira at least. Ukai tu. Muri na memory verse. Na rwiboro wa Gikuyu. Or just come over. We want to pray with them 1 minute and then we go on with our service. Thank you very much. Hebu tuwapigie makofi kumbe wapo. Right. Hey, na hata mkuu mmeonekana. Kwani mlikuwa umekaa wapi? But thank you very much for coming. We are so happy for you. Yeah, keep coming. We are so happy for you. Na huwa tunafurahia tunapokuwa na vijana wetu. Na this is the best age in life.
ama aje? Si uko sawa? Hauko kwa mzazi lakini hauko kwa taxman ama wengine wanu. You know, you're there and you're preparing for your future. So it's a great opportunity. You have the freedom. You don't have so much responsibilities. Actually, you're like building yourself up. So for me, mtu akiwa young, for me it's the best. Huna so many responsibilities ati nani ujalipa school fees, si kazi yako, si ni mzazi maybe for instance. Yani ukiwa hapo unajiandaa kwa sababu ya future. So you're not that young and then hujafika kiwango cha many responsibilities, bado hujafika pale. So you take advantage, you prepare yourself, you build up. Okoro oreaga ke with this. So this time round, you make sure you do your best. You need that energy. So before you grow old, actually use that energy in the right way, and then have some reserves. Sikuna pension na NSSF malipo ya useni. So make sure you save enough, you plan, you do your level best. And I want to tell you and I want to promise you will not regret. Even at age 60, imagine yourself at 70, look at yourself at 80 years. Na kuna wale ambao mimi nachangaa sana. I'm even wondering, wakiwa 75, kama saa hii hawajafika 40 na lifestyle wengine wanyoi devu, lakini sorry, I'm only saying. Niwa kinya miaka 80 gushirega koroike hu I'm only saying. So I think when you are young, take care of yourself. Niguo no wega kwimenyerera, and we are happy for you actually. We are so proud of you. Na nitumwendete na niturimuhoyagira mwathani amuige wega ini wake, mwathani amuhe cione kinene in life, and we'll be happy to see you succeed out there. Na motori present, ijulikane sisi wana youth wa PCA Mokoyo Church na tunasimamia Kristo. So Bwana wabariki. Ngohoya kanitha mwitikire turugame na nigetha tuhoe hamwe na youth yetu. Mwathani ni tukwenda gucokia ngatho ona kunyihia mbere yaku ni tondu vile Bwana unapenda wana youth wetu, na tukakena muno hindi ria maguka thiini wa nyumba yaku na makona wega wa Ngai, makona utugi wa Kristo. Na thank you ni mahinda maya Mwathani umahete miaka-ini yao. They are building themselves up, they are preparing for their future, and Lord, they are doing their level best. Nigetha mamukire githomo, magie na skills, magie na maundu mothe mega maria makahuthagira na makuhuthira even in the near future. And so Mwathani umarathimire cioneki ciao na iroto ciao, give them the ability and the strength na nigetha ma succeed in life. We remember how you gave Solomon your wisdom, ukimuhe ugi muingi, na ni tondu ni ahoire ihoya ria riega, ukimwongerera tonga na githerema na kigacira na gituika muthamaki munene muno. Rathima ndungata ici na ugi muingi, ona matua mao, ona mikire yao ya maundu. Give them special wisdom, knowledge and even understanding. Nigetha na matuike a great example to many other young people out there, na nigetha na magocithagie Ngai miaka-ini yao ona matuko-ini mao ma ukuru magatura mena wega wa Ngai. Turamarathimithia harwe mature mendetwo nwe na monete utugi wa Ngai siku zote, na ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. God bless you. Amen. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ Ebenezer District, tũrigĩrio nĩ choir. Ebenezer District. Bara nene ndirugendo-ini nĩngwĩhokete Ngai wakwa, njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwarĩa atheru. Ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndoima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte, ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na nguthi cia andũ nĩ ciathi. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana hurũko ndĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa
yakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana. Mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Shaitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo wona werigwo hĩndĩ ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ nĩagoka na ũthamaki. Ena kĩhooto na nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩtũgakinya harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma. Mũciĩ mũthaka wa ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Mwĩrorerei maũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahonokio nĩ Mwathani. Ndũrĩrĩ ikona ũtheru wa arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ. Marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao irĩ mĩtwe. Magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩakĩgoca na ũhonokio. Shaitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo wona werigwo hĩndĩ ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ nĩagoka na ũthamaki. Ena kĩhooto na nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra.
thank you kwaya nä kå hå thagä ra mä gambo yanyu na kå goca mwathani wega å guo nä mwaina wega na ithuä twä Ebenezer district må tigä twä reka nä twaina wega nä twaina wega aya ihinda rä rä tå kå karibisha Elder Miriam na nä getha oke atwanä maå ndå marä a twä namo. Karibu sana Elder Miriam. Mwathani agocwo nĩ mũthenya ũngĩ mwega mwathani atũhe tũke nyũmba yake kũmũcokeria ngatho na kĩĩranĩro kĩmwe gĩake kĩega mũno nĩ atĩ tha ciake nĩ njerũ o rũcinĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni ũmũthĩ service ĩno ya kerĩ tarĩki 6 wa Julai. Nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũka mũigue mũnyitĩtwo ũgeni. No nĩ tũkwenda kũũria kana twĩna mũgeni gatagatĩ gaitũ. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni ũtũgeneire nĩ rĩaku rĩa mbere gũthoma na PCA Mũkũyũ, nĩ ngũkũũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi PCA Mũkũyũ, tafadhali simama utwire ũrĩtwa na harĩa umĩte. Twĩna mũgeni harĩa thutha. Njĩtagwo Lucy Njeri na nyumĩte na haha rũgongo njĩtagwo hau ka makara na nĩ ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe na inyuĩ, nĩ tũrĩnyitanagĩra hamwe. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Liz wa Gĩtaũ. Njiarĩirwo gũkũ no ndĩraikaraga Kiambu, ndĩrathamĩra na gũkũ na ndĩrarĩ mũciriki wa ICK but ndĩraigua ndĩrenda gũka gũkũ na nĩ ndakena. Twĩna mũgeni kũrĩa igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Wambo Ebi. Mimi ni mkazi wa Bungoma but kwa sasa nakaa hapa hivi Ruiru. Nimeamua nikuje nishiriki na nyinyi katika hili kanisa lenu. Karibu sana wageni wetu. Acio mauga nĩ marĩthoma na ithuĩ, nĩ ngũmũria muone elders thutha wa gĩthomo nĩguo tũmenyane makĩria. District ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Ebenezer, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega kuma rũcinĩ, Ngai amũrathime. Sunday no tũrorete no me wĩra Ebenezer district na gĩtũmi nĩ tondũ ithuĩ aya angĩ tũgathomera district citũ nĩyo twĩtaga district service na family citũ, na koguo Ebenezer nĩo magakorwo gũkũ nĩ tondũ nĩ tũtigaga district ĩmwe kanitha. Mahoya ma district mahana ũũ. Bethsaida nĩ megũcemania kwa Mũthoni Thuo thaa 9. Betheli nĩ megũcemania kwa Magdalene nĩ Mama Shiro na nĩ thaa 10. Bethany nĩ magacemania mũthenya wa kana Thursday thaa 11 na ndagĩka 15 mũciĩ wa Dr. and Miss Peter Kinyanjui. Birishiba nao nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Mugweru ũmũthĩ thaa 10. Shalom nĩ magacemania kwa Mr. and Miss Esther Katama na nĩ GSU camp mũthenya wa kana thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. El Shaddai district ona magacemania mũthenya wa kana kwa Mr. and Miss Peter Maina wa Njohi wa Magi thinacara ya hwaĩ-inĩ. Mberea district nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Njoroge wa Njeri
marauga mahoya mekwanjia thaa 11. Tumaini District nimegucemania kwa Mr. and Miss Kibaki Washiko na megucemania thaa 9. Ebenezer District nimegucemania kwa Mr. and Miss Waweru Wagina thaa 10. Bethlehem District onao nimegucemania kwa Mr. and Miss Gikonyo wa Kamande na harero ni haria Faraja Court House number 625 thaa 10. Kuma go ikundi cito Church School marero arimu nimegucemania thutha wa githomo gia Gikuyu. Arimu a Church School ni murorio mucemanie thutha wa githomo gia Gikuyu. Kuma Brigade no maraturirikania uhoro wa gucerera Praise Gate Children's Home urioho ni tariki 16 uyu wenana na ni maturirie tumahe indo cia guthi mucio cio iria marauga ni dry food stuff, sanitary towels na nguo na indo ici no ne bogo indo ici ungiko wina cio no kune bogo na ni ikuigwo wega no muthe ni tugukorwo na kahinda kau kana mweke ucio ni tugire tukuiga kiondo ni undu wa mundu kienda gu support brigade magikondo uyu mwega no marauga wiki yao brigade week ikajia tariki 14 August ginya Sunday 20th. Brigade week ikajia 14th August ginya 20th August na makoria aciari magetikiria ciana ciao ciuke muthenya ucio wa Monday tariki 14 na ni guku kanitha kwanjia thaa 8. Ciari metikirie ciana ciuke 14th of August Monday kwanjia thaa 8. Kuma PCMF desk mena announcement igire na negoria official uma oke arie hariari official wa PCMF. Kanitha mwathani agocwo nikumwethia na ngethia endo wa mwathani murega ringi murega na ni ndi mwaga ndi thiini wa mwathani ndarugama haha handu-ini ha gikundi gia PCMF ndeta official wa gikundi kiu tuna maundu meri ngwenda kwanirira. Undu wa mbere ni turenda kumuria mundu wothe wina mwana wa kahi form 1 to form 4 na aria mararikirie last year tuna seminar tubangite na gakorwo kanitha-ini kuma thaa 2 mweri 26 to on a Saturday nitugakorwo guku na anake acio nigetha tuhote kwaraniria nao na nitwaniriirwo uguo ni registrar o maita megukinya meri matatu na ciana iria tu registrate ni nini muno. Riu ni ngumuhoya na njira ya gitio muno agikorwo wina mwanake wi gatagati-ini ka miaka iyo twiga mwitikire muturehere twita gikundi gia PCMF. No muhote gutihokera ciana icio, no muhote gutihokera anake acio. Riu kwa njira ya gitio muno mwitikire mutuhe anake acio ni atukaraniria nao twita aciari ao. Undu ucio ungi ni nguria na gitio muthuri wothe wi guku mwitikire cemani haria thutha wa githomo tondu twina conference turabanga uhoro wa guthie Mombasa na hari maundu turenda kwaririria muthenya wa umuthi. Ngwiciria macio ni monyuma namo na tafadhali mwitikire gututeithiriria nigetha nithu tuhote kuruta wira ucio. Ngai amurathime na mwike wega. Mau ni kuma PCMF no turaririkanio ni Shakaina Presbyterian School no mahariirie undu ucio ni ugakorwo kuo prize giving igakorwo Saturday 12 tariki 12 wa uyu wenana kuma thaa 2:30 cia rucini na ni maroria andu a marere marekire 8 study 8 last year kana former 2022 class 8 ni marorio magoka uhoro ucio na aciari aria me ciana Shakaina ona korwo cukuru ikaigwo 9th mugetikiria ciana icio ciuke tariki 12 na makauga
aria mahuthagira transport ciana icio nĩ ikoyo haria cioyagwo thairia cioyagwo. Twina kwanirira twina kuma presbytery nĩ maratumenyithia nĩ mahariirie conference kuma tariki 25 nginya 27 25 nginya 27 mweri uyu wenana na nĩ itu ithuothe kuria PCA Thika Road Trinity Church. Presbytery nĩ hariirie conference kuma tariki 25th to 27th August kuria PCA Thika Road Trinity Church, na koguo twiharirie gugathie kamwira matuhete program ya conference iyo. Ni undu wa horo ucio ni marauga ni mahariirie worship experience ya youth yothe. Presbytery ni hariirie worship experience ya youth yothe na gukorwo kuo umuthi kuria Ruiru PCA Town Church kwanjia thaa 8. Youth yothe ni marorio umuthi mathie Ruiru Town Church ni undu wa worship experience kwanjia thaa 8. Kwina kwanirira hiki Mr. Boniface Kana Njuguna mwanake wa kwa Chief Joseph Kinuthia, location ya Mugutha wa kanitha wa PCA Ihigaine, ni ekwenda kuhikia Mrs. Evelyn Wainoi Mureithi muiretu wa kwa Chief Jane Mobi, location ya Gĩa Kaibei wa kanitha wa Gĩa Kaibei Parish Catholic. Kungikorwo kwi mundu uĩ kigiria kiho kingigiria andu acio mahikithanio ta uria kuhikithanagio ni kanitha wa Kristo ndari hingo atagiriire ni kumbura. Kwaga undu kumburwo na wikirwo kihoto, andu acio ni makahikithanio kanitha-ini wa PCA Ihigaine muthenya wa Kiumia mweri 27 thaa 4:30 cia rucini. Riri ni rianirira ria mbere umuthi tariki 6 wenana mwaka uyu wa 2023. Mwathani arathime acio makirie kuhikithanio kanitha-ini wake. Mwandiki ni Reverend Samuel Gitonga. Mr. Martin Mugambi uria uroreirwo mena family yake ni baba wao, ni marauga ni megucokia ngatho tutanathi hau. Ni tweteire uhiki ucio wa Boniface wa kuma Ihigaine, ni atweteire twita kanitha wa PCA uria ugakorwo Sunday 27th August kuria PCA Ihigaine Church, na makauga reception igakorwo o kuu kanitha wa Ihigaine PCA. Mugambi ni aracokia ngatho ni undu wa kurugama nake na family yake hindi iyo marorirwo ni baba wao, na agacokia ngatho na ngirigiri. Twina transfer ni nguria Miss Shifila Wangeshi Njagi. Agĩkorwo wĩ gũkũ nĩ twamũkĩrĩte transfer yaku kuma Kikuyu Township. Miss Shifila Wangeshi Njagi arauma kanitha wa Kikuyu Township. Agĩkorwo wĩ kuo no ũke nĩ ũndũ wa kwamũkĩrwo officially. Shifila Wangeshi Njagi ndarĩ kuo, macio nĩmo tuma namo. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you muno Elder Miriam, na watwanirira wega, na riu ni ihinda rĩngĩ tũkũharĩrĩria kĩrĩa tũreheire Mwathani nyũmba-inĩ yake, na tũgũtongorio nĩ Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe.
O toguo twerwo nĩ ihinda rĩa kũrehe iheo na nĩtũmenyaga nĩ kahinda tũhetwo nĩ Mwathani ũka gũcokia ngatho na tũgĩcokia ngatho icio no njĩra ya kũmworship. Koguo nĩ tũrĩ na tithe, nĩ tũrĩ na offering, nĩ tũrĩ na thanksgiving na tũkwanjĩrĩria na tithe. Arĩa mena tithe no moke nĩgetha mũtungatĩri awe hamwe nao. Meanwhile our deacons tũnengererie basket ici nĩgetha cikarage haha. Arĩa mena tithe tũke nĩgetha mũtungatĩri tũhoe hamwe. Rekei tũrũgame kanitha nĩgetha tũhoe. Na thank you deacons nĩ gũtũrehera indo ici. Tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kwamũra ndungata ici maamũre gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho makũrehere. Thengiũ Ngai nĩ kwĩnyihia kwa ndungata ciaku o mũndũ o mũndũ. Na rĩu ĩtĩkĩre Mwathani kũmakinyĩria wega waku Ngai, na we Mwathani no maheaga na no mahingũragĩra mĩrango. Wĩtĩkĩre Mwathani kũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩtĩkĩre Kristo kũmaramĩria mĩhaka. Twaririkana ũrĩa Mwathani warathimire ndungata yaku Jebezu agĩgũthaitha na rĩkorwo Ngai wa ndathima ũkũndathima na ũnyaramerie mĩhaka. Rathima ndungata ici Jehova, wamũkĩre ngatho ici marakũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi yao, na nĩgetha ũhingie ũta ũrĩa wĩranĩire gũkũma cianangi ona kũhingũra ndirica cia igũrũ, ũmaitĩrĩrie kĩrathimo kĩingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩmeke wega Mwathani, magirie maithori mao mahotanĩre, reke mone riri wa Ngai na mahoya mao Ngai reke mahingio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ tũrathimĩte kanitha waku Ngai gũkoragwo na wĩhokeku hĩndĩ ĩrĩa tũraruta igongona rĩa ngatho citũ kũrĩ we, mĩhothi itũ ona gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩtũrathime na ũrathime indo ciarutwo nĩ ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Nĩ tũrĩ na mercy basket na mercy basket ĩno tũramĩrehe nĩ ũndũ wa kũu twerwo nĩ registrar. Nĩ tũrĩ na ciana cia Hell's Gate, not Hell's, Praise Gate. Praise Gate. Nĩ tũramenya ciana icio no imwe iria itigĩtwo nĩ aciari ao. Kũrĩ na ciana cia ndigwa na kũrĩ koguo itetwo nĩ aciari ciatwarwo police station cigatwarwo mũciĩ wa ciana. Koguo brigade nĩ magathiĩ mũthenya ũcio tũgwĩrĩtwo na support yanyu nĩyo ĩkwendekana. Koguo tũkĩruta offering tũririkane gũtwara hau. Let's start with this side where the choir is. Turehe kĩrĩa mũndũ agĩ nakĩo. Utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Munaweza simama tuombe. O rĩngĩ Ngai nĩ tuoka mbere yaku tũkĩmĩatitherũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na ndũnogaga gwĩtwo. Nĩ tuoka rita rĩrĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa resources icio tũrehete nyũmba yaku Mwathani. Ici no tũrathimĩte nacio na gatũma tũcirehe nyũmba yaku nĩgetha cirute wĩra ũrĩa we Mwathani ũciathĩire. Nĩ twacokia ngatho nĩ acio mahotete kũrehe, tũkuga Jehova Kristo thiĩ na mbere kũmarathima. Nĩ twĩciumĩte mawĩra-inĩ mao kũrĩa mandĩkĩtwo ona biacara-inĩ ciao ona mĩgũnda-inĩ yao Mwathani, gĩthiĩ na mbere kũmatheremia ona kũmatuga wega na ũtugi waku Mwathani, rekio maumage thutha. Nĩ twacokia ngatho Mwathani tũmacirehe mendeire Mwathani mũthingu, thiĩ na mbere kũmarathima ona kũrĩa igũthi kũruta wĩra Mwathani, reke cirute wĩra ngumo nogo cigũcokagĩrĩre. Nĩ twacokia ngatho na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo owe Mwathani tũtwahoya na gwĩtĩkia, amen. Rĩu tũgũkira ũguo tũcoke kũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire na tũgũthomerwo kuma Exodus 3:1-17 tũthomerwo nĩ Mr. Wainaina na Luke 4:14-21 tũthomerwo nĩ Mr. Waweru. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa mbere rĩ thama 3 1 nginya 17. Namba cia gũtara nĩ 67. Tũthome. Na rĩrĩ Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethero mũthĩnjĩri Ngai wa Midian, nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ wakuo. Agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na nĩ kũu Horeb. Nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra na arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki roimaga kĩhinga-inĩ agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩrakana no gĩtingĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ rĩu nĩ ngũkerũra naho nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Nake Jehova ona atĩ egũkerũra naho nĩguo one wega rĩ, we Ngai agĩkĩmwĩra kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ akiuga atĩrĩ Musa, Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ niĩ ũyũ. Agĩkiuga atĩrĩ menya ũkuhĩhĩrie haha, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ nĩ gũkorwo hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩhitha ũthiũ tondũ nĩ etigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Nake Jehova akiuga atĩrĩ ti itherũ nĩ nyonete menyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburo akuo, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo, na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩkuo gĩtũirwo na nĩkĩo gĩtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa gĩa Kanani na kĩa Ahiti na kĩa Amori na kĩa Perizi na kĩa Hivi na kĩa Jebusi.
na rĩrĩ rĩu kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli nĩ kĩnginyeire. Ona ningĩ nĩ nyonete kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyagĩrĩrio nĩ andũ a Misiri. 10 tondũ ũcio ũka rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni nĩgetha ũkoimagarie andũ akwa ciana cia Isiraeli ũmarute bũrũri wa Misiri. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, niĩ na niĩ ndĩũ wa gũthiĩ kũu kũrĩ Firaũni nĩgetha ngoimagarie ciana cia Isiraeli ndĩcirute bũrũri wa Misiri? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti itherũ niĩ mwene nĩ ndĩrĩgĩaga na hamwe nawe, naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia kũrĩ we gĩa atĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgakorwo ũrĩkĩtie kumagaria andũ acio ũkamaruta bũrũri-inĩ wa Misiri, nĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũgatungatĩra Ngai. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndĩciĩre ũũ, Ngai wa maithe manyu nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ, nacio injũria atĩrĩ, agĩtagwo atĩa? Ngaciĩra atĩa hihi? Nake Ngai akĩĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. 15 ona ningĩ Ngai akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli rĩrĩ, atĩ Jehova o we Ngai wa maithe manyu, o we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩakwa tene na tene, na nĩrĩo kĩrikanania gĩakwa o nginya njiarwa na njiarwa. Thiĩ ũnganie athuri a Isiraeli maikare hamwe, ũcoke ũmeere atĩrĩ, Jehova o we Ngai wa maithe manyu, o we Ngai wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Jakubu, nĩ anyumĩrĩire akoiga atĩrĩ, ti itherũ nĩ njũkĩte kũmũng'ethera, na nĩ nyonete maũndũ marĩa mwĩkagwo kũu Misiri. 17 niĩ nĩ niĩ ngoiga atĩrĩ, nĩ ngũmũruta mĩnyamarĩko-inĩ ya Misiri, ndĩmũhe bũrũri ũrĩa wa kĩruka kĩa Kanani, kĩa Ahiti, kĩa Amori na Perizi na Hivi na Jabusi, na nĩ bũrũri wa bũthi wa iria na wa ũkĩ. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo kanitha, nĩ ihinda rĩa gũthoma ithomo rĩa kerĩ, narĩo rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4 mũraini wa 14 nginya mũraini wa 21. Na ngwĩciria nĩ tuonete no tũthiĩ na mbere. Nake Jesu agĩcoka arĩ na hinya wa roho agĩthiĩ Galili, nayo ngumo yake ĩgĩtambũrũka ng'ongo ciothe cia kũu, nake akarutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩgocagwo nĩ andũ othe. Nake agĩkinya Nazarethi, o kũrĩa arereirwo, agĩtonya thunagogi-inĩ mũthenya wa Thabatũ, o ta ũrĩa amenyerete gwĩka, akĩrũgama athome
nake akiheo ibuku ria Isaia uria munabii akihunjiria akirikunjura agicaria haria uhoro wandikitwo u roho wa mwathani ari iguru riakwa ni undu ni anjitiriirie maguta hunjagirie aria athini uhoro uria mwega ni andumite menyithanie ati aria mohetwo ni mohorwo ona ati aria atumumu ni megucoka kuona na njohorithie aria mahinyiriirio ningi hunjagirie uhoro wa mwaka wa mwathani uria witikiritwo agicoka akihunjia ibuku akihingura ibuku nigucokera verse 20 agicoka agikuja ibuku akiricokeria ndungata agiikara thi nao othe aria mari thunagogi-ini makimukurira maitho nake arika kumera atiri uhoro ucio wandikitwo ni wahingio o umuthi mweiguira na matu manyu. Icio nicio ciugo cia muthenya wa umuthi. Ngai arathime ciugo ciake. Nie ngumuthomagira njitagwo Haron. Riu tukurugama na iguru tuharirie ngoro citu no ndwa kuina rwimbo number 66 iria njeru na 55 icio ingi na tukuina stanza igiri. Kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nikio gitokoragia aria metikitie twathiururukirio ni tho cito cia ngoro hindi iyo kiugo kia ma igatumiria. Mwathani itikira kwaria hamwe na ithui ni tukwenda kunyihia mbere yaku na nigetha Mwathani tutungate tuonererie tutare na utuhigie tuigue mugambo waku na twathikire thiini wa Yesu Kristo nikio twahoya, amen. Naomba tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Nikwenda gucokeria Ngai witu ngatho ni undu ni tuhete ihinda ria guka thiini wa nyumba yake theru na undu ucio koragwo ri mwega. Every Sunday we gather tugacemania thiini wa nyumba ya Ngai, not just to service toguka tu nigetha twikirwo hinya mweru no kugia na personal encounter with God, guka kugoca Ngai, guka gucemania nake, guka kumucokeria ngatho citu ona kuigwa kiugo giake na kuguo undu ucio ni mwega ona kugia na fellowship. Andu a Ngai makarurungana magoka hamwe thiini wa nyumba ya Ngai na tugaga nyumba ya Ngai niyo rathimaga nyumba citu, nikio tugiraga hinya uguurio cioneki utaro na maundu macio maingi mega thiini wa nyumba ya Ngai na nokuo tukakurutira Mwathani magongona maitu. Tutithiaga migumo-ini, aca tutithiaga thiini wa maundu maria mangi andu mathiaga thiini wamo. Ithuĩ tukaga thiini wa nyumba ya Ngai iria nyamure na niyo kanitha wa Kristo. Bwana asifiwe. Ndukira ucio murigainie, thank you muno ni guka thiini wa nyumba ya Ngai. Na sijui kama dada yetu anaelewa Kiswahili pale ama anaelewa Kikuyu. Tunasema kwamba asante sana kwa sababu ya kuhudhuria ibada, na leo ni siku nzuri, siku ya Jumapili ambapo tumekusanyika hapa kwa PCA Mokoyo. Jina la Bwana lisifiwe. Naitwa Samuel Gitonga, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na kwenda tuarie uhoro wa God being a promise maker and a promise keeper. Ngai nĩ Ngai wĩranagĩra ciĩranĩro
na nĩ ahingagia ciĩranĩro. Thimu ya mwaka ũyũ ĩrauga gũtirĩ kĩranĩro na kĩmwe Ngai erĩire Israeli atahingirie. So God is a promise maker and a promise keeper. Ngai nĩeranagĩra, he's a promise maker, na nĩahingagia a promise keeper. Na Ngai ũyũ tukĩhũthĩra thama ithatũ harĩa twathomerwo, na thank you mũno acio matũthomera, nĩ ithoma rĩraihu intentionally. By the way, it's good to have a public reading of scriptures. Tukathoma Psalms 119. It is 150. There are so many verses, you know. So ndĩreciria chair nĩ tũrĩthoma Psalms 119, ithoma rĩa mbere. So many verses, you know. Reke njore nyambe ndore kweri na verse chigana nigetha tutikanarehe thĩna. Twaigua ithoma iraihu, gĩtiguo. Thaburi 119 ĩna raini imwe na ĩmwe 176. So rimwe hĩndĩ tũrĩthoma ithoma rĩu rĩothe tondũ ndangĩ matithomaga Bible. Please, maiguaga gĩthomwo. Rĩu nĩkĩo arĩa marathoma meharagĩrie wega. You do practice, you know. Tondũ we take advantage. Angĩ maiguaga rĩa mbere hĩndĩ ĩyo magacoka gũthomerwo o kiumia. Nĩkĩo public leading or hearing of the word of God. Na ũhoro ũcio thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ ũndũ wa bata mũno. Na koguo thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩeranagĩra na Ngai nĩahingagia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwendire na hĩndĩ ĩrĩa Ngai endire gũthondeka kĩrĩkanĩro gĩake na ithuĩ, nĩamĩkire kĩĩranĩro. Kana njuge, when God loves you, when God has an attachment with you, he'll make a promise. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwenda, hĩndĩ ĩrĩa Ngai agĩa na kĩrĩkanĩro nawe, no nginya akwĩrĩre, he must make a promise. Na Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo nĩarũmbũyagia Israeli na nĩacayaga hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩkaga. Actually the key verse thĩinĩ wa Exodus chapter number 3 harĩa verse ya 7 kauga, nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩnyonete mĩnyarirĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa kaburu akuo, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo, na nĩngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩkuo gũtũirwo nĩ kĩruka gĩa Akanani. Ngai akĩmera nĩakamaruta kuma thĩinĩ wa thĩna wao. Na Ngai nĩahutirio mũno thĩna ũrĩa warĩ na Israeli. Na kuma gũkorwo atĩ we nĩarũmbũyagia Israeli na nĩamendete na nĩwe mũhonokia wao na Ngai wao, na akĩhũthĩra kiugo andũ akwa arĩa marĩ Misiri, agĩũka akĩmerĩra, nĩngamũruta thĩinĩ wa bũrũri wa thĩna, nĩngamũkũra mume gũkũ thĩna-inĩ na ndĩmũhe bũrũri ũngĩ wĩna iria na ũkĩ, spacious, kũndũ kwariĩ with prosperity, kũndũ kwega makĩria kũrĩa mũrĩ. Na akĩmerĩra nĩguo ageka. Na hĩndĩ ĩyo aramerĩra, bado no mohetwo, bado no maranyarirĩka, bado no marahinyĩrĩrio, bado no ngombo. No Ngai akĩranĩra nĩoĩ ũrĩa agwĩka. Na Ngai noĩ mũthamaki wa Misiri Farao no akomia mũtwe, and it will not be an easy game. Tugakorwo rĩ ũndũ mũhũthũ kũrekeria Israeli maume bũrũri wa ũkombo. Na Ngai nĩoĩ karũgendo ga kuma Misiri gũthiĩ werũ-inĩ nginya bũrũri wa kĩĩranĩro. He knew the terrain, he knew the horizon. Ngai nĩoĩ ũrĩa kũhana kũndũ kũu. By the way, Ngai ũcio rĩ nĩoĩ njĩra ĩrĩa maragera. Ndĩrĩ irio, tiguo. Ndĩrĩ marenge. Ona gũtirĩ nduka ya bata. Ona gũtirĩ nduka ya nguo. Ngai noĩ. No nĩaramerĩra bũrũri ũngĩ wĩna iria na ũkĩ. Na nĩoĩ nĩgũgakorwo na thũ nyingĩ na maũndũ maingĩ njĩra-inĩ ĩyo na rũgendo rũu ruothe. Na nĩoĩ ũhoro wa kũregenyũka kwa arĩa magakorwo mamũremeirwo na thutha ũcio. No ũndũ ũrĩa mwega wa Ngai nĩ atĩ Ngai nĩeranagĩra na Ngai nĩahingagia maũndũ marĩa eranĩire. Nĩoĩ rũciũ rwaku no ndatigĩte ũmũthĩ gũkwĩrĩra ũndũ wa kĩrathimo. Nĩoĩ ndũgĩaga ciana kwa mũhano, na akĩra Sara na akĩra Ibrahimu nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ,
father of many nations. Ngai neranagira na Ngai niahingagia. Neranĩire atĩ nĩagakũra Israeli tondũ nĩamendete mũno na nĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro na nĩahutirio nĩ thĩna wao. Ngai nĩahutagio nĩ mathĩna maitũ. For example, no ũkorwo mũthĩ we ndũkĩrĩ Misiri literally, ndũrĩ kũrĩa Cairo na ndũrĩ hihi kũndũ kũngĩ na kũndũ kũngĩ na kũndũ kũngĩ, no ũkorwo meciria-inĩ maku ũrĩ thĩinĩ wa Misiri. Tondũ ũcio mũrigainie wĩkũ, mũrie wĩkũ. Tokorwo tũrĩ Mũkũyũ na ũrĩ Misiri, ĩtiguo kĩmbeca. Angalia hapa, maybe hapa uko wapi, uhinyereirio na ũrĩ ũtũmĩrwo message. Tiga nĩ landlord, nĩ agent. I mean Misiri cia mĩthemba mĩingĩ, angĩ nĩ gũtigwo nĩ andũ mendete maũndũ maingĩ magatũhinyĩrĩria kĩmeciria ona kĩroho ona maũndũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre. Ũkaigua niĩ harĩa ndĩ I am being oppressed, nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka, nĩ ndĩrathĩnĩka, nĩ ndĩrarĩra maithori, ndirĩ na wĩyathi ũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ naguo. I don't have financial independence or financial freedom. Ndĩraigua ndĩ na wĩyathi ũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ naguo. Maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka ndirahota gwĩka. Nĩ ngwenda gwaka, ndirĩ na hinya wa gwaka. Nĩ ngwenda gũthiĩ kũndũ, ndingĩhota gũthiĩ kũndũ kũu. Ona ithuĩ nĩ twĩkoraga ta harĩa a Misiri marĩ, matiarĩ na wĩyathi, nĩ mohekete, nĩ mahinyagĩrĩrio. They were being overworked, they were under persecution, all oppression. Nĩ mahinyagĩrĩrio mũno. Na the Bible says, Ngai akĩra Musa, nĩ nyonete gũthĩnĩka gwa Israeli na nĩ njiguĩte kũhoya kwao na gũkaya kwao na nĩ njũkĩte nĩgetha ndĩmakũre ndĩmahe bũrũri ũngĩ wĩna iria na ũkĩ. Na Ngai akĩranĩra nĩguo ageka. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa verse 17, niĩ na niĩ ngoiga atĩrĩ, nĩ ngũmũruta mĩnyarirĩko-inĩ ya Misiri, ndĩmũhire bũrũri ũrĩa wa kĩruka gĩa Kanani na kia Ahiti. God promised to deliver them. Tondũ Ngai ũcio wĩranagira, he is a deliverer, he is a savior, he is all knowing. Ona kuo aramatũma, by the way, matirathi makore macambĩirwo thani-inĩ bũrũri wa kĩranĩro, marathiĩ kũrũa na megwatĩre. But ona kũu Canaan, onokorwo kũrĩ na Canaan na Ahiti na Amori na Perizi na Hivi na Jebusi, no Ngai nĩ aramahe bũrũri ũcio ũtuĩke wao. Na merire, vineyards you did not plant, houses you did not build. Ngai akĩmerĩra bũrũri, no tondũ aramerĩra bũrũri ũcio, that land kana bũrũri ũcio wĩna atũũri akuo. In fact, makuhĩrĩria Jericho nĩgetha megwatĩre Jericho. Jericho arĩthiũrũrũkĩrie wega, so much secured. Na kwambindire Ngai aringe kĩama nĩgetha rũthingo rwa Jerusalem rũmomoke na megwatĩre itũũra rĩu. Na magathiĩ magĩtwaranagia, magĩtoria Ai, magĩtoria Gibeonites, ũguo. Na tondũ aramerĩra, hĩndĩ ĩrĩa gwatũmanirwo, nĩ mũkũririkana ũngĩthiĩ na mbere na rũgano rũu, amwe nĩ mambire gũtũmwo mbere. Nĩ mũkũririkana Joshua na Caleb na thigani arĩa 12. Amwe makiuga andũ a kũndũ kũu mahana ta kĩ? Ta marimũ. No ithuĩ tũhana grasshopper, ithuĩ tũhana ndahi. No ũnyite wega, ona kũhana oro ũguo Joshua na Caleb metĩkĩtie Ngai we nĩwe watwĩrĩire nĩ ũgatũhe itũũra haijalishi. Bwana asifiwe. Gutiramakania mwathani ũnjĩrĩte nĩ ũrandathima mwaka ũyũ, gutiramakania landlord aranjĩra atĩa, gutiramakania maũndũ makwa mahana atĩa, gutiramakania ndathimo nĩ ndagĩtarĩ araugirie atĩa. Mwathani anjĩrĩte nĩ akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na ndigũkua. Birthday ya miaka 40. Situpige Yesu makofi jamani. Angĩkorwo Ngai nĩ akwĩrĩire gũkũhonia, gũkũrathima, by the way, na ngĩha Ngai nĩ amerĩire no magacera China, ĩtiguo. Angĩha nĩ magacera wĩ muoyo harĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai akwĩrĩire, kana harĩ maũndũ Ngai agakũhingĩria. Kũrĩ wanarota ena manyũmba make, ĩtiguo. Angĩ makarota mena ma estate. Angĩ I mean iroto na Ngai ndarĩ thĩna gũkũhe kĩroto. Angĩ ona nĩ gwĩtigĩra metigagĩra, makona hai ona tondũ Ngai ũranjĩra we serious.
matire na wĩtĩkio. No Ngai nĩamerire maũndũ manene. Kwa mũhano, Ngai nĩakwĩrĩire ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga. I will never leave you, I will never forsake you. Ndũkĩra ũcio mũrigainie wĩna kĩĩranĩro thĩinĩ wa Ngai. You have a promise in God. Ngai nĩakwĩrĩire I will never leave you, I will never forsake you. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkahoya mũgate Ngai akũhe kĩ? Ndũrĩ hĩndĩ ũkahoya kĩũngũyũ kana thamaki akũhe kĩ? God is faithful. Nĩ maũndũ maigana Ngai atwĩrĩire no tũtirĩ wĩtĩkio wa atĩ no hote gũtũhe. Harĩ mũndũ wahoire akiuga Ngai na ndoi na no ndoi atĩ ndũngĩhota kũhe ngari kĩa ngĩikare na mũithikiri no ndoi I mean no nĩarĩ na ũma atĩ Ngai nĩamwĩrire mũthenya ũmwe nĩakamũhe promotion, nĩakamũrathima na anathime wĩra wa moko make, no ndagĩrĩ na wĩtĩkio. Harĩ rũgano twĩragwo Peter akinya kũrĩa igũrũ as a story, akinya kũrĩa igũrũ rĩ akorire store ya indo nyingĩ mũno. Twaragia ũhoro wa clearing and forwarding, ona kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ indo. No kai Peter akĩũria nĩkĩ ndĩrona kwĩna go downs cia indo nyingĩ ũguo njega, kĩũria ici rĩ nĩ ciao? The story says agũkwa kĩrwo nĩ Mwathani ici rĩ nĩ andũ akwa ndaigĩire arĩa marĩ kũrĩa thĩ, no nĩ maregire gwĩtĩkia kana gũciĩtia irio store. Bible yugaga the storehouses kana makũmbĩ ma kũrĩa kĩ? Ndũkĩra ũcio mũrigainie wĩ mũigĩre kũrĩa igũrũ. Na Bible yaragia ũhoro wa ndirisha cia igũrũ cikia atĩa? Tondũ kĩndũ kĩrĩ ikũmbĩ ma ndũngĩkĩona no ũhingũrĩirwo ũkĩruta, ĩtiguo? Rĩu amwe haha irathimo cianyu irio ikũmbĩ. Tondũ ũcio mũrigainie kĩrathimo gĩaku gĩkũ? Okorwo kĩrĩ ikũmbĩ no nginya kiume, ĩtiguo? You must pray and have faith. Tondũ Ngai nĩakũigĩire already. Ona Gĩkũyũ nĩkĩamenyaga gĩkauga ũtarĩ nĩ mũige. Ngai nĩakũigĩire plot yaku, ngari yaku, maũndũ mega. Ona ũtahikanĩtie Ngai nĩakũigĩire kĩ? People. Ngai nĩakũigĩire andũ, ĩtiguo? No nginya ũkorwo na wĩtĩkio na no nginya ũhoe Ngai, no nginya ũtwarane na Ngai ũrĩa ũhingũraga mĩrango. Aikorwo Ngai nĩerĩire gũkuohora na thaa ici wĩ na macegera wĩ muohe na mĩrango nĩ mĩhinge, ndũkamake, ndũkarore macegera, ndũkarore kũnyiha kwa mbeca ciaku kana mĩrango ĩrĩa mĩhinge. Ngai nĩamomoraga thingo. Bwana asifiwe. Ngai nĩatuangaga mĩrango yake. Situpige Yesu makofi jamani. Rĩu tondũ harĩ mũndũ mũrakũrakaririe na maũndũ marathire marathiĩ ũgeciria mĩrango nĩ yahingwo, aca. Ngai no ahingithie ũrĩa ahingithie nĩgetha ahingũre kĩ? No ũrĩa nĩ mwegega gũkĩra. Bwana asifiwe. Harĩ handũ tũrarĩ Samuel Das nĩ maramenya handũ tũrathiĩte. Mũrũ ithe witũ ũmwe arahingĩrwo, kwanza ndũrarĩ mũrango mũũru, nĩ aronaga we kanyamu we kanyamu gatarĩ kũru. No arahingĩrwo we with a lot of injustice. But God has opened double. Bwana asifiwe. Ndũkorwo nĩ hinya, Ngai nĩeranĩire na no akahingia maũndũ marĩa akwĩrĩire. Kana andũ nĩ makwe kana matikwe, I mean kana nĩ magoti, I mean ũrĩa kũhana. Ngai eranĩire. Ta rĩu Sara nĩ ngũhũthĩrĩte example ĩyo, ndagĩaga ciana nĩakĩrĩtie mĩaka, no Ngai nĩamwĩrĩire nĩagetwo maitũ, nĩagetwo nyina wa rũrĩrĩ. Noguo Ngai ekire ihinda rĩa kinya. Bwana asifiwe. Ngai nĩeranagĩra, itanarĩkia ngwenda kuga Ngai nĩeranagĩra na nĩahingagia ciĩranĩro. Bwana asifiwe. Na kwĩragĩra tondũ nĩakwendete na nĩararũmbũiya harĩa wĩikaraga, ũrĩa wĩikaraga na maũndũ marĩa ũtũraga thĩinĩ wamo. Ti kwenda kwa ithe witũ, ti kwenda kwa Ngai tũtũre o Misiri. Ndũkĩrwo ũcio mũrigainie ndũgaikare Misiri. Ti kwenda kwa Ngai tũtũre kĩ? O haya ona niĩ rĩu onawe, ĩtiguo? No nginya Ngai atũrute harĩa ha level ya just enough, tũthiĩ level ya more than enough. Tondũ Misiri nĩ not enough, wilderness just enough, Canaan more than enough. Ngai atũtware gĩkĩro kĩngĩ kia more than enough, you become a blessing. Na nĩkĩo Genesis 12 Ngai anathima Ibrahimu amwĩre nĩ ngakũrathima
na nĩ ngagũtua kĩrathimo. Bwana asifiwe. Iroco mũrigainie ũngĩrora thimo nginya ũmake. Ũguo nĩ kuga to rathimo wone cia kũrĩa tu, no nĩ ũrathimo no twĩke kĩrathimo. So you are so much blessed. Na irathimo igaitĩrĩrĩka igathiaga kwa neighbor. Itiguo ũkarathimagwo ũgatuĩka mũheani, mũtugani. Bwana asifiwe. Ngai atũrathime na tũtue kĩrathimo, na Ngai nĩeranĩire gũtũrathima. Bwana asifiwe. Na kĩrathimo kĩa Ngai thimo 10:22 gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Bwana asifiwe. Ngai nĩeranĩire gũtũrathima. Ngai ũrĩa wĩranagĩra wa mbere nĩ atwendete, nĩ Ngai mwĩhokeku. Njuge rĩngĩ nĩonaga nginya rũciũ, agĩkwĩrĩra ũmũthĩ ti atĩ ndoĩ mĩrango nĩ mĩhinge, ti atĩ ndoĩ nĩ gũgoka Firaũni ũtoĩ Jusufu. Ngai noĩ andũ no magakũiguĩra ũiru. Ngai no maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ, no nĩ akwĩrĩire twarana nake. Ta rĩu Musa agĩtũmwo kũrĩ Firaũni, ona korwo nĩwe Musa nĩ ũngĩamũrire Mwathani ndũramenya ũrĩa ũreka. Nĩwe kĩmũndũ kĩu nĩ kĩũmagia mũtwe, na kĩmũndũ kĩu gĩtiĩrĩkaga Habiriki Hasemeseki. Nginya aramũria rĩu ndathiĩ nguga no. No Ngai nĩ aramwĩra nĩ ngũtũmĩte na nĩ ngũkorwo hamwe nawe. Ũthiĩ ũmwĩre niĩ nĩ niĩ Ngai ndũire, nĩ niĩ ngũtũmĩte. Bwana asifiwe. So Ngai ũndũ ũrĩa kwĩrĩra ona wĩ mũnene ona wĩ na hinya ĩtĩkia Ngai no akahingia. Ngai nĩ akwendete, Ngai nĩ onaga. By the way, Ngai nĩ nginya meciria ma thũ ciaku. Bwana asifiwe. Ngai nĩ each and every pothole and bump. Ngai nĩ maũndũ marĩa ũigĩirwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ nginya black spots. Ngai nĩ maũndũ marĩa thũ citũ iciragia na ũrĩa ibangaga. And God has a way of frustrating. Ngai nĩ arĩ njĩra ya gũthũkangia na kunanga mĩbango ya thũ citũ. Bwana asifiwe. Ngai nĩ kũrĩa Misiri ti ũndũ mũhũthũ kwĩgwatĩra, no nĩ abangĩte ũrĩa kanina ndũrĩrĩ icio nĩgetha Aisiraeli megwatĩre bũrũri wĩna iria na ũkĩ. Rĩu ũramakio nĩkĩ nĩ Akanani, ũramakio nĩkĩ nĩ Aperuzi, ũkamakio nĩ Ahiti, ũkamakio nĩ Ajebusi, ũkamakio nĩ acio megwatĩire kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Soon they'll be commanded to release your blessing. Mwathani no akũmatha marekererie kĩ? No nginya ũhoe, no nginya ũthaithe Ngai, no nginya ũkorwo na wĩtĩkio, tondũ Ngai nĩ eranagĩra na nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Bwana asifiwe. Ndĩkie na Luka na ihanya. Wathoma Luka 4, Jesũ arahingũra gĩkũnjo agathoma Isaya 61, akauga Roho wa Mwathani ũrĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩire kĩ? Maguta njohore arĩa mohetwo, hunjie ũhoro ũrĩa mwega. Bwana asifiwe. So Mwathani nĩ eranĩire gũtuohora na gũtũrekereria kuma kũrĩ maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie na magatũcokia na thĩ. We have a promise in God. Kĩrĩro gĩũkaga kũrarĩrĩra, rũcinĩ gũkaroka gĩkeno. Bwana asifiwe. Ĩtĩkia Kristo o ta ũrĩa nake Musa atũmirwo nĩ Ngai agakũre Aisiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, nake Kristo nĩ atũmĩtwo nĩ Ngai atũrute thĩinĩ wa ũkombo wa mehia nokĩa na maũndũ mangĩ matũthĩnagia na matũgiaga. He has won the battle at the cross. Nĩ atwaretie mbara mũtharaba-inĩ. Bible ikauga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wambagwo mũtĩ-inĩ, Kristo agĩkua kĩrumi gitũ. So ngwenda kuga Christ has come to set us free from the curses. Ndũkae kũnjĩra tondũ the second born, tondũ the third born, tondũ anga gwitũ ngatũhanaga niĩ ndĩ mũrume. We Jesu Kristo nĩ andirĩte na irumi ciakwa ciothe. Ndũkĩrwo ũcio mũregenie ndũrĩ mũrume. Harĩ mũndũ ũrakwĩrire tondũ we ũrĩ wa kerĩ gũciarwo anga kwanyu anga kĩ anga mathirĩ. Wachana na hayo, angalia msalaba wa Yesu. Alisema yote yamekwi. Luka 4:18 akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjie ũhoro ũrĩa mwega. Let me finish up by that one. Luke 4:18. No thikĩrĩria haha. Jesu akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa kĩ? Mwega. Andũ anyu nĩ manogete, hihi nĩ gũkũhunjĩria ũhoro mwega. No ngwenda kuga ona manoga nĩ maikare. No Jesu arakwĩra hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa kĩ? Christ is bringing good news to your family.
ndugetikie muno ndeto wanaigua na wanerwo itikia ndeto cia Kristo ni undu okite gukwira uhoro ria mwega ni andumite menyithanie ati aria mohetwo ni mohorwo. Bwana asifiwe. Kuri mohetwo ni Fuliza itiguo, kuri mohetwo ni mathire, kuri mohetwo ni mehia ma mithemba na mithemba, ona angi mohetwo ni kwaga kurekanira, na angi ni kuyoha meyohete itiguo. No Kristo Bible kauga ni andumite menyithanie ati aria mohetwo ni mohorwo. Bwana asifiwe. No augire tondu shosho witu na guka witu ekaga maundu maria ekaga na ni no nginya ndimutukie. Asha ndimuohore niki ni mutharaba wa Kristo. Ni andumite menyithanie ati aria mohetwo ni mohorwo, na ati aria tumumu ni megocoka ki utare mutumumu ugutirokerehera utare na maitho mega ugutirokerehera andu thina. Uri mutumumu ndorona irathimo iria uigeirwo, urathinio ni ngari ya neighbor na ndorona rucio Ngai agakuhe nene gukira ki. Riu tiga gutumuma itiguo, tiga guthinio ni nyumba yocio tondu ihana uri hana ni njega, ona ire nyingi nene ona njega gukira yo. Aria tumumu ndukiro somurigania Ngai akurathime. Ona aria atumumu ni megocoka ki maitho na ndukanagie na uyuru, ndukanathinio ni aria marathimo. Aca gwi muigire no uria ukwiriire mano akahingia, na kiria Ngai akuhete gutiri mundu gakioya na gitiandikitwo ritwa ria mundu ungi. Your blessing has your name on it. Bwana asifiwe. Situpige Yesu makofi jamani. Kirathimo giaku kina ritwa riao na gitikoyo ni mundu ungi. Sara ona tondu arera Ibrahimu oya ki kairitu ka wira witeithie. Ngai amwirire we takame yaku na Sara waku ni nyumugaciara ki. Kirathimo giaku kina ritwa riaku na ndugacarie shortcut na ndugacarie tucira twa kwivanga vanga na kwivanga vanga. Aca reke Ngai aguthondekere njira. Ni njohorithie aria mahinyiriirio, ningi hunjanagirie uhoro wa mwaka wa Mwathani uria witikiritwo. Bwana asifiwe. Reke iturugame tuhoe, ke iturugame. Thie mbere ya Ngai wire Mwathani, Mwathani nginyeria irathimo ciakwa, nginyeria Mwathani kiraniro giaku. Oya ndagika imwe ira Mwathani maundu maria unjiriire ni ngwenda kuigwatira riu. Ira Mwathani hingiria maundu maria unjiriire. We mwihokeku, we wiranagira, we na hinya wa kuhingia ciraniro ciaku. We Ngai utacenjagia, ukuraga andu no kamohora, umarutaga ukombo-ini na ugatuma megwatire irathimo nyingi. Jina lako Bwana lisifiwe. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie, nataka nikuamini, nifungue macho Bwana nione baraka zangu. Bwana nisaidie, nifikie neema, nifikie baraka zangu. Nyaramerio mihaka, ndigotora ndemuohe, ndigotora hinyereirio, ndigotora ndinohotho. Ngai ni akohotanira, no hote gwika maundu mothe kwetukira kuri ucio njekagira hinya. Mwathani twekire hinya, Mwathani tuhotithie, tuhingirie ciraniro ciaku. Gia hamwe na ithuĩ Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. We wiranĩire wina hinya wa kuhingia ciraniro ciaku. We Ngai na irathimo citu ni uciikirite ritwa ritu, na we Mwathani ni guturathima na gutiri mundu kugiria kirathimo kiu. Jina lako lisifiwe. Thank you Mwathani, we worship you Lord. Thank you Jehovah, ni kirathimo giaku. Thank you ni undu ni urahingia ciraniro ciaku. We Ngai we hinyama, we Ngai wa uhoti, tuhingirie Mwathani toria wiranĩire. Wikaga maundu maria mundu atangihota gwika, uhinguraga nginya mirango ingi iria ya mbere yahingika. Wikaga magegania. Jina lako Bwana lisifiwe. Twakutukuza na twakuabudu. Sante kwa milango ambayo inafunguka. Tufungue macho tuone baraka zetu Bwana. Tufungue macho tuone neema na wema na kibali ambazo Bwana umetuwekea. Asante Yesu, asante Bwana. Tupatie maono, tupatie tumaini. Inua imani yetu na tumaini katika jina la Yesu. Tonya mawere-ini maitu Mwathani, tonya thiini wa mĩciĩ itu Mwathani. Ambia kuhingia magegania, ambia kugarũrania maundu Jehova. Hingia kiugo giaku Ngai o toria wiranĩire. Ng'aũrania mibango ya tene, ng'aũrania maundu maria matuohete. Tuohore nigetha turathimwo, tuohore nigetha tukinyirire kirathimo gitu katika jina la Yesu. Ange maigĩirwo irathimo ikombe matire makinyirwo nicio,
hingũra makombe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, hingũra makombe tũkinyerie kĩrathimo. Open the storehouses, God, release the blessings upon our lives thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa ũtwĩrĩire na ũgatũigĩra Mwathani hingia, the breakthrough, kĩrathimo, thayũ, Mwathani ũtugi, gwĩtĩkĩrĩka, kwaramĩrio mĩhaka, Bwana timiza hayo, kwa sababu wewe ni mwaminifu, una nguvu, una uwezo na hata una mamlaka. Bwana usifiwe, hutashindwa, umeahidi utatimiza, una nguvu na una uweza. Jina lako Bwana lisifiwe. Thank you Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Nitashinda Bwana, nitashinda kama wewe pia ulishinda. Nitapitia mapitoni mwako, nitashinda Bwana. Mwathani etekera gutuma tutwike ahotani na twigwatire irathimo iria twigeire, twigwatire ciiraniro iria Mwathani utuhete. Kinyeria kirathimo gyaku Mwathani kuri umwe wito, na umuthi Jehova tukima nyumba yaku, tuthie na kirathimo gyaku, tuthie na kirathimo gyaku, tuthie na hotani wa ritwa ryaku thiini wa ritwa rya Jesu. Na cio irathimo iria ciina maritwa maitu riu twambie guciigwatira katika jina la Yesu. Na aria makombe mao mahingitwo ambia riu kumahingurira, ambia riu kumarekereria, hingura dirisha cia iguru, tũitĩrĩrie kĩrathimo kĩingĩ torĩa wĩranĩire. Na Ngai ndũhenanagia, ndũhana mũrũ wa mũndũ, nĩ ũkũhingia Mwathani ũrĩa wĩranĩire. Rekeria kĩrathimo gĩaku Mwathani kũrĩ kanitha wa Mũkũyũ, ũrathime na ũramĩrie mĩhaka. Rekeria kĩrathimo gĩaku Mwathani kũrĩ athuri a kanitha, Mwathani marathime hamwe na families ciao. Rekeria kĩrathimo gĩaku Mwathani kũrĩ ũmwe witũ katika jina la Yesu. Twĩke wega Mwathani, ona parish ya Ebeneza, ona ũmwe witũ Ngai ũtwĩke wega. Jina lako Bwana lisifiwe. Hallelujah. Thank you Lord. Dathima leke, dathima leke, dathima leke fafa, dathima leke, dathima Ngai mwene hinya wothe, we ikarago hingukirwo ni ngoro cia andu othe na meciria mao mothe makamenyekaga niwe, na gutiri undu wi hitho na umwe utoi. Theria meciria ma ngoro citu na undu wa gucikira roho waku mutheru thiini wacio, na nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa riaku riamure o ta uria twagirwo ni gwika ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Kei tuikare thi tuthie na mbere na giathi kiri cia Mwathani. Tutigenda Mwathani gukwiria mbethe yaku, we Mwathani uhuritwo ni tha tukioka guthingu witu, no makiria tukioka tha ciaku nyingi iritangigereka. Ni undu ucio etikira gutuma turia mwiri wa muruguo mwendema na tunywe thakame yake murire na munyuro wa witikio, o iria ingituma tuture thiini wake mindi na mindi, nake ature ta uguo thiini witu. Rekei tuhingie mahoya maitu na ciugo iria twarutirwo ni Mwathani witu. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuyo muthiri cia gutuigana na utuhere mehia maitu,
otore twagirira matwihagia na ndugatutwara magerio-ini no gutonokia utonokagia uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Riu endo wakwa thiini wa Mwathani ni twarikia kumburira Ngai mehia maitu na ni twaigua ciugo ciake cia gutuiguira tha na gutuohera. We ni atwitikirite ni undu twi thiini wa muru wake uria endete muno. Tondu ucio kwiriria imwe na ngoro ciuritwo ni witikio na mwamukire thakaramendi ino na niguo mugocithie Ngai na muhorerio ngoro cianyu. Endo akwa igua iciugo iria cia gutwira uria thakaramendi ino irio cia Mwathani ambirie kurio utore ciandikitwo ni ndungata ya Ngai Paul atiriri ndamenyithirwo ni Mwathani uhoro uria ndamukinyirie inyui naguo ni uyu ati Mwathani Jesu utuku uria akunyanirwo ni oire mugate na arikia gucokeria Ngai muhera akiwenyo na akiuga atiri uyu niguo mwiri wakwa uheanitwo ni undu wanyu ikagai uyu nigetha mundirikanage. Ningi undu umwe irio ciarikia kurio akioya gikombe akiuga atiri gikombe giki nikio kirikaniro kiria kierukingitio na thakame yakwa ikagai undu ciothe rira muri kinyuagira na nigetha mundirikanage. Nigukorwo rĩrĩa ũthomu kũrĩa mũgate ũcio na mũkanyũra gĩkombe kĩu rĩ nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ nĩguo ũndũ ũyũ wa thakaramendi wĩkwo wega ta ũguo Jesu Kristo onanirie reke ituĩke o ta ũrĩa we ekire na ta ũrĩa Mwathani Jesu oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo. Nĩ nguoya indo ici mũgate ona ndibei na ta ũrĩa we Mwathani Jesu ahoire agĩcirathima reke itoe tucokerie Ngai witũ mũhera. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda ĩtĩkĩre gũtũma roho waku mũtheru ũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo mahinda mothe ona kũndũ guothe amu we nĩ watũire kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nĩwe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũrio yothe ya igũrũ ĩtũre kũgocaga hingo ciothe ĩkĩanagĩrĩra ĩgĩkũinagĩra ĩkiugaga gũthera rĩ gũthera rĩ gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita igũrũ na thĩ kũiyũre riri waku ũrogocwo we Mwathani wa igũrũ mũno. Hosana igũrũ o igũrũ kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Hosana igũrũ o igũrũ. Tondu wa maundu macio ithe witũ na tondu wa ũrĩa Mwathani Jesu Kristo mwene athanire nikĩo tũkuonania rĩu kĩririkania gĩake ũcio tũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Ũthaitha twĩnyihĩtie mũno tũkĩrũkĩria roho waku mũtheru icio iheo icio tũhete ici tũigĩte mbere yaku tũrathimĩre cio na ũtwamũrĩre nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ. Nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke ya kũgwatanĩra thakame ya Kristo nĩguo tũkĩũkia indo ici tuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua. Mũrĩre na mũnyuĩro wa wĩtĩkio nĩguo tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre tũguo thĩinĩ witũ. Nake rogoco hamwe nawe ithe witũ na roho mũtheru rĩu nginya tene ona tene. Rĩu nĩ tũgũthiĩ gwĩka o ta ũrĩa Jesu Kristo atwanirie na agĩtwatha tũgekaga o tũkĩmũririkanaga. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nao erikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Magathira gĩko gĩothe biũ nao erikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Nĩoire mũgate arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra
akiuga kei muri uyu niguo mwiri wakwa heanetwo ni undu wanyu ikagai ũũ nigetha mũndirikanage. Amen. Ningĩ no taũguo ĩrĩ gĩkombe marĩkia kũrĩa kiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai ũndũ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra na nĩgetha mũndirikanage. Amen. Lord.
thayo wa mwathani witu Jesu Kristo urogia na inyuĩ inyuothe. Amen, amen. Aria mamũkagĩra gĩathĩ nĩtũkwenda kũmera karibuni sana, na tũgũkorwo twĩbangĩte ũrĩa twĩbangaga nĩgetha tũkaruta mũhothi wa gĩathĩ, arabu oya mũgate, wacoka oya ndibei, ucoke hau gĩtĩ-inĩ wĩre mwathani nĩ wega, ũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria mwathani ngatho ona kwĩruta ngoro yaku mbere yake, na nĩ agũkũrathima. Amen. Tukuheo nyĩmbo cia gĩathĩ nĩ Kristo. Alright, karibuni. Birewa kwa wamehia Yesu yatire aumo narafaine nakehe moyo mwenu ire wamehia
niguo mwagurirwo mugikirutirwo thogora tondu cio ri maundu ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesu oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũgũkũigana. Ũrĩa wa gũtorania nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ nani ndatoranirie na ngĩikaranĩra na awa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Rekei tũhoe. Ngai witũ mũhonokia, we ũmenyithanĩtie ũtugi waku na wendani harĩ andũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nowe watũheirio maroho-inĩ maitũ haha metha-inĩ na ũtheru. Rĩu nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa tha ĩno twĩkarania nawe na ngwatanĩro gĩathĩ-inĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa Mwathani witũ. Twakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũtũmĩte ũiguano witũ o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũnenehe gũkĩra ũrĩa ũkũiganĩte. Ũgwata ũiguano ũrĩa twĩ naguo na andũ a kwĩhokeku othe arĩa me gũkũ thĩ, ona ningĩ ũngano wothe warĩa akũrĩa kanitha ũrĩkĩtie gũtorania, na rĩu ũrũhagia ũrĩ kũu igũrũ. Amũkĩra ngatho ici twakũhe, ingĩ twanahota gũkũgatha o ta ũrĩa kwagĩrĩire ũtungati-inĩ ũyũ mũtheru tuma naguo, ũtuohere nĩ ũndũ waho. Rĩu twakũhoya tũtuge rĩngĩ na wega waku, tũtũre tuigithanĩtie nawe, tuma wĩtĩkio na wathĩki na wendani cingĩe thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũgũtungatagĩre tũrĩa kwĩhokeka matukũ mothe marĩa tũgũtũra muoyo. Amu nĩ twakũrutĩra rĩngĩ haha nginya mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ irutithagio wĩra nĩwe o ta ũrĩa ũngĩenda ũtungati-inĩ waku. Twahanane na Jesu Kristo mũhonokia witũ maũndũ-inĩ mothe, twĩkagĩre hinya tũhotage magerio na tũrwage na ũru wothe tũmĩrĩirie, ona twĩkĩre kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku mwega. Na rĩrĩa rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rũgathira, ũgatũtwara tondũ wa tha ciaku wĩra-inĩ ingĩ ũrĩ bata makĩria ũthamaki-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na kĩrogoco hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Tutanaikara thĩ, hena itambaya irĩ haha ciheanĩtwo, nĩ tũkwenda gũcihoera. Hena itambaya ithondeketwo nĩ ũndũ wa kanitha, rekei tũhoe nĩgetha Mwathani aciamũre. Twagũcokeria ngatho Mwathani ũndũ wa kwamũra kanitha ũyũ, tũgakena nĩ PCA Mũkũyũ ona parish ĩno itũ ya Ebeneza. Rĩu haha nĩ tũhete indo iria ihũthagĩrwo nĩ ushers, na tũkwenda Mwathani wamũre indo ici ituĩke nĩ cirĩhũthĩkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, na Mwathani ituĩke rĩu nĩ nyamũre kuma kũrĩ mahũthĩro ma ndũire. Irathimo nĩwe, na arĩa marĩcihũthagĩra monage kĩrathimo kĩa Ngai. Na kũhetũkĩra kũrĩ ũtungata wa indo ici Mwathani, reke ingĩ makwende, reke ingĩ makũmenye, ona magucĩrĩrio thĩinĩ wa nyũmba yaku, moka makaiganĩra, moka magakena na magacemania na kĩrathimo kĩao. Thengio nĩ arĩa meheanĩte na njĩra itiganĩte, na mũndũ wothe wĩheanaga nĩ ũndũ wa indo cia nyũmba yaku theru, tũrathime ithuothe ona kĩrathimo indo ici. Ona indo citũ Mwathani ũcirathime mawĩra ma moko maitũ, mĩtũrĩre itũ, ona tuonage kĩrathimo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesu Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikaranagia hamwe na inyuĩ na gĩtũũranagia hamwe na inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu na mawĩra-inĩ manyu rĩu nginya tene ona tene. Amen. Amen. Nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Niĩ kũmũtongoragĩria njĩtagwo Jane. Praise and worship, matũhe rwĩmbo rwa kuuma. Tũcokie ibuku verse 3. Watiaima tawa manyu todo duma negoka duma nene kodo gwothe matawa nĩ magwatio. Watiaima tawa manyu mũrĩ na wendo mũnene wathanie hakuhĩ
andũ ngiri